cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Tũrathiĩ na mbere gũtenderithia ndeto ici itaronekana gũthira, na mũheani wacio ti ũngĩ nĩ Mũthee Kiengei wa Watoria. Akĩaria ciake na mũtumia wake wa hau kabere Kezia wa Kariuki, auga magĩtigana na mũtumia wake arata ake a kĩrathi kĩa mbere nĩ mageragia ũrĩa Kiengei angĩbutwo wĩra thĩinĩ wa Kameme TV show-inĩ ĩrĩa akoragwo agĩka ihinda-inĩ rĩu ya Mawocimani. Akiandĩka icio nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, akorwo akiuga oro hau kana arata acio ake a hakuhĩ nĩ mageragia mũno kũmũthũkĩria rĩtwa igũrũ rĩgiĩ we gũtigana na mũtumia wake wa ihinda rĩu nĩwe Kezia wa Kariuki. Na ririkana hĩndĩ ĩyo magĩũka gũtigana makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩmwe, ũmwe arutaga wĩra mwena wa TV, ũrĩa ũngĩ arutaga wĩra mwena wa radio. Na Kiengei augĩte motive ya andũ acio yarĩ abutwo wĩra gwa Kameme FM, no Ngai nĩ mũnene tondũ ndakorirwo agĩbutwo wĩra, na kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩhappen nĩ atĩ nĩ akorirwo akĩheo promotion na akĩambatĩrio ngathĩ, akĩanjia kũruta wĩra na mũndũ ũcio wake na show-inĩ ĩrĩa mekaga nginyagia hĩndĩ ĩno, show ya kĩroko kana ya breakfast. Nĩ akorwo agĩtarĩria ndeto cia ihinda rĩa ũhiki wa Kezia wa Kariuki, akauga atĩ kwĩna mĩbango yakoragwo ĩgĩbangwo nĩ celebrities hĩndĩ ĩyo, akiuga atĩ celebrities nĩ mabangĩte mĩbango ya kũnyitanĩra na makorwo magĩtũmĩra page ciao cia ũkinyanĩria gũkorwo makĩmemerekia live ũhiki wa Kezia wa Kariuki. Na mwena-inĩ wake akiuga atĩ ndeto icio igĩbangwo kana we gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra atĩ ndeto icio nĩ ciabangagwo citiakorirwo cikĩmũkenia tondũ ciabangagwo nĩguo ikorwo ikĩmũtũrithia ngoro. Na akauga atĩ ndeto icio ciabangwo kĩũndũ nĩ gĩakorirwo gĩkĩhanĩka na kĩũndũ kĩrĩa kĩhanĩkire gĩtiarĩ kĩega, no nĩ gĩakorirwo gĩgĩtamba makĩria gũkĩra ũhiki ũcio wakoragwo ũgĩbangwo ũmemerekio na nenda ciothe cia ũkinyanĩria nĩ celebrities. Na kĩũndũ kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩhanĩka nĩ tũkũririkana baba wa Mũthee Kiengei akorirwo akĩhĩtũka kana kĩhurũka hĩndĩ ĩyo, na koguo gĩkuũ gĩake nĩ gĩakorirwo gĩgĩtamba mũno nenda-inĩ. Akauga atĩ gĩatambire nginya gũkĩra ũrĩa ũhiki ũcio wakoragwo ũgĩbanga ũtambio nĩguo akorwo agĩturithio. Nĩ ndeto irathiĩ na mbere kana nĩ arathiĩ na mbere na kwaria maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩtrend kana makoretwo magĩtambio nĩ aheani a cai nenda-inĩ, na nĩ akoretwo akĩhithũria maũndũ maingĩ ta our previous video ĩrĩa tweka hau kabere nĩ twakorwo tũgĩtarĩria ndeto iria ararĩtie ciĩgiĩ ndigano ya Martin wa Janet na Ruth wa Mamu, akiuga atĩ Ruth wa Mamu nĩ endaga gũkorwo akĩheo mirioni 2 hĩndĩ ya ndigano yao. Korwo ũkĩwatch video ĩyo nĩguo ũkorwo ũgĩtaũkwo nĩ episode ici cia Mũthee Kiengei wa Watoria. Ndeto icio hau, make sure nĩ wa subscribe. Tucemanie in our next video.